Kameme tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ketorore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mweri-inĩ wa Decemba nĩ mũthenya wa kana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ na ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩyo nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka ithurano iria tuonete kiumia gĩthiru. Ici nĩ ithurano ciakĩtwo thĩinĩ wa icigo kana itĩ-inĩ 24 kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, na kĩũndũ gĩkĩ gĩacokire kuonekana nĩ kĩa atĩ mũng'ethanĩro nĩ wagũthirwo na njĩra nene mũno. Arĩa macokire kuoneka makĩmathĩra ũhotani na njĩra nene mwena wa gĩthirikari rĩrarĩ ũhoro wa kĩama kĩa UDA na ciama inyitanĩire na kĩama kĩa ODM. No ngathĩti ĩno gagĩkũmũrĩka maũndũ maya na ĩgacoka ĩkoiga how opposition lost Malava and Mbeere North gĩtũmi na maũndũ marĩa macũngĩrĩirie nĩgetha mũng'ethanĩro ũcoke gũtuĩka nĩ warutithio tara kũrĩa mwena wa Malava na ningĩ nĩ wagũthwo ngundi ya Kumbo kũrĩa mwena wa Mbeere North. Ici nĩ itĩ irĩkĩtie gũthiĩ na kĩama kĩa UDA. Maũndũ macio maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ ngũka nĩ tũkũmatambũrũkia. Ngathĩti ya The Standard, Bijiwe Dead or Alive. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria kĩũndũ gĩkoretwo kĩho kĩa mĩaka ĩna. Ũyũ mũndũ wĩtagwo Bijiwe, mwenda Bijiwe arĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũgitĩri, no oro rĩmwe nĩ acokire akĩagwo. Ekũ muoyo kana nĩ athinĩkanirio nĩ kũragwo ragirwo kana nĩ atĩa. Family yake mũno makĩria mamu wao nĩ mũndũ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ aroiga ũrĩa akoretwo agĩthiũrũrũka gwetha mwana wake, na aingĩrĩte borithi hakuhĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndakoretwo akĩheo anja ona hĩndĩ ĩrĩa aracietha kuma wabici-inĩ cia gĩthirikari, na aroiga ena ũmenyo atĩ mwana wake nĩ kũhingĩrwo ahingĩrĩtwo handũ na arĩa mamũhingĩrĩte no abithaa gĩthirikari. No kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrageria gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno roiga why Rutonomics is choking Kenya's future. Ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria atĩ mĩbango ya kĩuchumi ya President William Ruto nĩ ta gũita ĩraita na kũnina na kũhukia rũciũ rwa bũrũri wa Kenya. Akenya aingĩ no mathiĩte na mbere na gũthinĩkana, Akenya aingĩ no marathiĩ na mbere na gũkaya, maũndũ mothe nĩ maritũ. Akenya aingĩ maũndũ mahotaga gwĩka thaa icio matirahota kũmeka. Biacara nyingĩ nacio irorete gũkobobana na iria itarakobobana nĩgetha ciegitĩre nĩ wĩra irabuta, na koguo mawĩra ona ti kwandĩkanwo marandĩkanwo, mawĩra andũ nĩ kũbutanwo marabutanwo. Family nacio nĩ gũcoerera icoereire iracoerera nĩkĩ kana mathĩna maya mothe mokĩte nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa magoti nĩ makoretwo maritũhĩire mũno ahũri a biacara, na Kenya nao nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa ngarama nene ya mũtũrĩre. Ngathĩti ĩno roiga Rutonomics kana mĩbango ya kĩuchumi ya President William Ruto nĩ choking, nĩ ta gũita, nĩ ta gũkũhihinya tu o ũguo tu, ona andũ makaigua haya makinyĩte handũ mararemwo nĩ kũhihia ta kũnyitwo mũmero. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na gũtambũrũkia ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩ makĩria ma mĩaka ĩna kuma hĩndĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo Mwenda Bijiwe acokire gũtuĩka atĩ ndaronekana. Nĩ mĩaka ĩna kuma hĩndĩ ĩrĩa agirwo. Ndoĩkaine kũrĩa athire, ndeto ciake itiũĩkaine, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuga kana e muoyo kana nĩ akuire. Nyina mũciari wĩtagwo Jane Gatwĩri makĩria ma thikũ 1,400 atũire akuĩte mũrigo, no ndoĩ wega mũrigo ũyũ akaũrwo, no ndoĩ mũrigo ũyũ akaũrwo rĩ. Mwenda Bijiwe arĩ mũjeci, arĩ mũtwarithia wa ndege kũrĩa kwa Kenya Air Force, no nĩ acokire gũtuĩka mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũgitĩri. Nĩ acokire kwagwo oro rĩmwe, ethetwo kũndũ guothe, ndakoretwo akĩonekana. Ndeto ĩno no ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩrĩ kĩriga. Bijiwe agirwo oro rĩmwe Juni 12 mwaka wa 2001, na rĩa mũthia onekanĩte akĩaria maũndũ maya ma kĩũgitĩri thĩinĩ wa ceceni ĩmwe ya redio. Mũthenya ũcio ũngĩ noguo gwacokire gũtuĩka atĩ ndaronekana. Ndeto nĩ ciugaga atĩ Bijiwe anyitirwo mĩgwate na atĩ anyitirwo mĩgwate nĩ borithi na nĩ kũinũkainũkaga kwao gĩcagi kũrĩa mwena wa Meru, kwao nĩ kũrĩa gwĩtagwo Mbũrĩ Meru, nĩ kũinũkainũkaga, na atĩ acokire kũnyitwo ena ngari yake barabara-inĩ ya Thika Road. Kuma hau agĩthio nake atĩ ndoĩkaine atwarirwo nako tondũ ndakĩrĩonekana. Na kuma hau ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ thikũ makĩria ma 1,400 atoĩkaine kũrĩa arĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria wega kana akĩrĩ muoyo kana ndarĩ muoyo, na family yake ĩgagĩcoka gũtarĩria kĩũndũ kĩrĩa makoretwo nakĩo, kĩũndũ gĩa kĩeha, makoretwo na kĩgirĩko, kĩũndũ kĩa maithori. Matũraga merĩgĩrĩire hihi no ko mũndũ wao nĩ akoima na thome, no hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ wabici-inĩ cia gĩthirikari aya nĩ andũ makoragwo makĩinũka ngoro ihanĩte ta ciathuthĩkana. No rĩu kwĩna mwĩhoko mwerũ
ati ndeto ĩno yothe ĩgiĩ maũndũ maya yahota gũkorwo ĩna mwene nĩ mwerũ thutha wa igoti nene mũthenya wa ira gwatha borithi anene arĩa nĩ IG Douglas Kanja na DCI director wĩtagwo Mohamed Amin nĩ mathĩtwo magagĩkorwo magĩkinya igoti-inĩ o ene thaa ithano mũthenya wa Dithemba 16 nĩgetha makorwo magĩtarĩria maũndũ maya mothe na makorwo magĩtarĩria nĩ atĩa gwekĩkire kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩa Bijiwe gũtuĩka atĩ nĩ anyitirwo mĩgwate kana hihi nĩ akĩagirwo tũkiuge ũguo. Nĩ rĩa mbere igoti rĩngĩrĩire ndeto ĩno ya Bijiwe na njĩra ta ĩno. Maũndũ maya manathiĩ igoti-inĩ no matirĩ magĩa njĩra. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria igoti mbere nĩ rĩanathana atĩ Bijiwe kwĩranwo kũrĩa arĩ na kana kwĩranwo e muoyo kana hinda kĩrĩ muoyo, no maũndũ macio mothe matirĩ magĩa njĩra. Rĩu abitha a ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi nĩ kwĩrwo merĩtwo magagĩkinya igoti-inĩ arĩo nĩgetha makorwo magĩtarĩria ndeto ĩno. Famĩlĩ ya Bijiwe nĩ ĩtwĩre yugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgucagia mũno ũhoro-inĩ ũyũ wothe na thirikari ndĩkoragwo ĩkĩenda kũruta riboti cia maũndũ maya ona hĩndĩ ĩrĩa ciũrio na atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa rĩothe manetha anja kũrĩa mũndũ wao arĩ atĩ matirĩ maheo anja ta ĩno, na nĩ makoraga abitha a gĩthirikari thĩinĩ wa wabici iria ibatiĩ gũkorwo ikĩmacugurĩkĩra atĩ abica acio matikoragwo mena wendi wa gũcokia ciũria ciao. Wakiri wa famĩlĩ etagwo Evans Odieki we nĩ aroiga atĩ Bijiwe ũrĩa anyitirwo nĩ borithi na kuma hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ kwarutwo riboti cia kana nĩ akuire kana akĩrĩ muoyo, no nyina wa Bijiwe we nĩ aroiga atĩ nĩ arecirĩrĩria kana hihi ona akoiga ena riboti cia kuga atĩ mwana wake nĩ kũhingĩrwo ahingĩrĩtwo nĩ honge cia gĩthirikari, no ndaroiga wega nĩ kwahingĩrĩtwo, na akoiga atĩ andũ megatũ nĩo maigĩrĩire mũriũ wake igenyo nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũnyitwo. Nyina nĩ aroiga atĩ gũtirĩ borithi ona ĩmwe ategeretie gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ athiĩte gũkuhĩ na agathiĩ kũraihu gwetha mwana wake na hĩndĩ ciothe ndarĩ agĩa anja na hĩndĩ ĩrĩa ciothe athiĩ gwetha anja aheagwo na agatwarithio mũthiũrũrũko nĩ abitha a gĩthirikari. Wakiri wa famĩlĩ nĩ aroigaga atĩ ona riboti ĩrĩa DPP ĩraneanĩte kũrĩa igoti-inĩ atĩ ndĩrataũkĩkaga na akoiga atĩ gũtirarĩ na ũtheri wa kana mũndũ ũyũ wao e muoyo kana nĩ mũkuũ. Maroiga riboti onayo ĩratwarĩtwo nĩ wabici ya DPP nĩ riboti ĩrahanaga o gĩthiũrũrĩ kĩrĩa makoretwo magĩthiũrũrũkio nĩ wabici cia gĩthirikari. Thutha-inĩ wakiri wa famĩlĩ nĩ aroigĩte atĩ thirikari nĩ ĩroiga nĩ kwambĩka kamĩtĩ ya ũthuthuria na agacoka akoria kamĩtĩ ĩno ĩrathuthuria kĩ kana ĩrambĩkwo nĩgetha ĩthuthurie kĩ, na atĩ no agĩkorirwo thirikari nĩ kuga ĩroiga na njĩra nguhĩ Bijiwe nĩ akĩũragirwo tondũ mũtingĩũka kuga atĩ nĩ mũkwambĩka kamĩtĩ ya ũthuthuria na mũndũ ũrĩa mũroiga nĩ mũkwambĩkĩra kamĩtĩ ya ũthuthuria akĩrĩ muoyo. Mũndũ wĩ muoyo nĩ kũrekererio arekagĩrĩrio kana agagĩkinyio igoti-inĩ angĩkohe mahĩtia, no mũtingiuga nĩ mũkwambĩka kamĩtĩ ya gũthuthuria na njĩra nguhĩ no mũgĩkorirwo mũroiga mũndũ ũyũ mũrathuthuria kĩrĩa kĩamũragire. Nĩguo wakiri aroigaga igoti rĩo nĩ rĩrakoretwo rĩerwo atĩ ngari ya Bijiwe ĩrĩa atwarithagia mũthenya ũrĩa anyitirwo mĩgwate atĩ yarĩ ngari ya gũkomborwo, na atĩ hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo mĩgwate ngari ĩno nĩ yacokire gũthiĩ nayo, no ngari nĩ yacokire kuonekana ĩtetwo mũgũnda-inĩ wa kahũa, no ũyũ nĩ mũgũnda wĩ hakuhĩ na Tatu City, Kiambu County. No gũtuĩkaga atĩ anyitwo hau thimũ ciake nĩho ciacokire gũtuĩka nĩ ciahorio. Traka ya ngari ĩno nĩ yacokire gũcũthĩrĩrio na traka ĩno nĩ yacokire kuonania ũrĩa ngari ĩno yathiũrũrũkĩtio nĩ yakinyĩte Thĩka ĩgacoka ĩgathiũrũrũkio Kiambu ĩtanacoka gũthiĩ gũteanio thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ndagweta wa kahũa. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa gwetha mũriũ wake mũtumia ũyũ nyina wa Bijiwe nĩ kĩmũritũhĩire mũno, ona mũthenya wa ira nĩ aracokire kwana ta mũndũ ũkwĩra irĩka mũndũ ũngĩgwa na aracoka arateng'erio thibitarĩ nĩ ũndũ wa pressure kũhaica. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩmũthĩnia o kuma hĩndĩ ĩrĩa mwana wake gũtuĩkaga atĩ nĩ agirwo. Mũtumia ũyũ nĩ aroiga atĩ rĩu arenda kũmenya mwana wake kana e muoyo, na aroiga ahingĩrĩtwo nĩ thirikari. Aroiga mũthenya wa ira ararĩ na mwĩhoko atĩ ũyũ mwana wake no gũgĩkorwo nĩ angĩrakinyĩrwo igoti-inĩ. Aracoka gũkua ngoro ona maũndũ maya mothe tiguo maragĩcokire kũhana, nĩ megũgĩikara rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu aroria ithurano nini iria ciarĩ cia kiumia gĩthiru nĩ moigĩte atĩ kamĩtĩ ya IEBC ndionanirie uge wayo, ona makoiga kamĩtĩ ya IEBC ndĩrĩ na mayũ, na atĩ kamĩtĩ ya IEBC na gĩthũngũ maroiga atĩ was not in charge. Ũguo atĩ kamĩtĩ ya IEBC tiyo yatuaga matua megiĩ gĩthurano, ona tiyo yarũgamĩrĩire maũndũ maya ma gĩthurano kinyi. Nĩ ta ithurano ici ciatwarithagio nĩ andũ angĩ thengia wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Ũyũ nĩ ũndũ wa kũgegania na nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra nganja kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Andũ aingĩ nĩ makoretwo mena nganja na makoria ciũria kana kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩkinyanĩire gũkorwo ĩgĩkithia ithurano nene iria nĩ gũkinya irakinya tondũ nĩ cia mwaka wa 2027. No rĩu riboti ĩno ya ELOG nĩ ĩkĩrĩire nganja atĩ maũndũ maya mahota gũkanakorwo magĩthiĩ wega mwaka wa 2027, ĩkiuga kamĩtĩ ya IEBC nĩ yonanirie ũmocu, ona tiyo yanakaga ĩgĩtua matua, na nĩ yonekire ĩregerete mũno wĩra-inĩ wayo thĩinĩ wa ithurano nini kũndũ kũingĩ kũrĩa gwekĩkire ithurano mũthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku. Riboti ya ELOG arĩa nĩo marĩ arori kana tuge acũthia a gĩthurano gĩkĩ nĩ maroiga atĩ maũndũ nĩ mekĩkire maingĩ marĩa macokire kwagithia
githurano giki wigiririki na maundu maya mothe ni monekaga magithie na mbere ona kamiti ya IEBC ikonekete na hinya wa gukarania maundu maya guthie na mbere ona gutuika maundu maya mamwe mekikaga ni maundu mangirwo ati ni mugaru wa watho. Erog ni roigite uhoro wa ngui na haro na magataririo uria ciatwaritwo thiini wa ithurano ici kundu gutiganite na Erog makagweta mbere North, makagweta mwena wa Marava na makagweta wadi ya Kariobangi North, makoiga guku ni kuo kwari na maundu ma bara na ni bara cionekaga ni cia gutwaro. Oho ni maroigire ati kamiti ya IEBC ati ni aremirwo biũ nĩ kwĩhanda. Ũririkanĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ independent, nĩ kamĩtĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩhandĩte, no kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ aremirwo nĩ kwĩhanda na atĩ abithaa kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ gũkũnjwo makũnjagwo biũ nĩ ateti na magacoka kũhana ta andũ mathinĩkĩrĩirio na andũ magũrĩte guoya. No kũmwe nginya ũrori kana tuge arori a gĩthurano o ene nĩ kũratuĩka nĩ magagagio nĩgetha maũndũ hihi magĩkwo maũndũ matarĩ ma kũringana na watho. Na arori a gĩthurano maroiga atĩ kũndũ kũingĩ nginya aikia a kura nĩ maingatithagio kana magacokorokithio, rĩmwe atĩ andũ nĩ mathiaga gũikia kura magacoka makerwo marĩtwa mao matirĩ thĩinĩ wa register. Na njĩra nguhĩ arori a gĩthurano gĩkĩ kĩa kiumia kĩhĩtũku maroiga kamĩtĩ ya IEBC nĩ yarĩ no mocu na maũndũ mothe matiathire ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ kamĩtĩ atĩ ya IEBC ti tayo yarĩ ũrori-inĩ wa gĩthurano gĩkĩ ihinda-inĩ rĩu. Gavana wa Nyamira witagwo Amos Nyaribo ni ahonokete ihagura na honokete ciarera thutha wa kuhonokio ni mbunge ya Senate. Nyaribo arari mbere ya Senate muthenya wa ira agithie na mbere na gwetetera thitango-ini iria arari nacio iramũng'etheire. Ni arathitangagwo na maundu megiĩ ũhũthĩri mũru wa wabici na maundu megiĩ ũtagarari wa watho wa gĩgatiba. Nyaribo ahagũrirwo ni MCAs 23 no Nyaribo aracokire kuhonokio kĩrĩa gĩtagwo technicality. Ndeto iroiga atĩ county assembly ĩno ya Nyamira ĩkoragwo na MCAs 35 ririkana abatiĩ gũkorwo akĩhagũrwo nĩ ũingĩ wa 2/3. Uguo nĩ kũratuĩka atĩ namba yako mũrute ĩrabatiĩ gũkorwo ĩrĩ MCAs 28 no ti MCAs 23 arĩa macokete gũikia atĩ kura nĩgetha moige nĩ mamũhagũra. Nyaribo akagĩa na ihonokero ta rĩrĩa rĩarĩ rĩa Eric Mutai gavana wa Kericho, ihonokero ta rĩrĩ no rĩarĩ na Abdi Guyo gavana wa kũrĩa mwena wa Isiolo. Wakiri wa Nyaribo ona nĩ aroigaga atĩ MCAs arĩa maikĩtie kura kuuga atĩ Nyaribo nĩ aingatithio atĩ ona matiakinyĩte 23 aya meragwo atĩ nĩ kũrĩ angĩ matuĩkaga nĩ maikĩirio kura nĩ andũ arĩa angĩ atĩ MCAs marĩ 19 kwoguo na mbere ndĩakinyanĩire atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩracokire kuonekana nĩ kĩa mũhonokia, kwoguo arahonokire ciarera na arahonokire nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka ndeta technicality. Ndeto ĩyo ĩgagĩkorwo ĩgĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno na tũgĩthiaga na mbere no ndĩrenda gũgũtarĩria ũhoro wa kambuni ĩtagwo Top Care. Nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ĩrutĩte wĩra ũyũ ihinda iraya na kambuni ĩno nĩ ĩkoragwo na kaũndũ ka mwanya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩha mũgũnda na nĩ tuge na ndũrĩ na mbia ciothe warĩha deposit nĩ mendaga mũtwarane thabarĩ mũtirithanie oro kahora. Kwoguo no ngĩenda kwambĩrĩria mwako waku nĩ megũkũhe kanya ũkarĩhaga mũgũnda o kahora o ũgĩakaga. Mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Juja kũrĩa ũrenderio 595 Kagudo Road na kũrĩa ũrenderio 495. Namba yao ya thimũ 0719111555. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthurano gĩtigĩtio thikũ 20 no ihenya na tharano ya mũciĩ mũnene wa Kenya gũkũ Nairobi nĩ yambĩrĩirie na mũno kĩrĩa kũratuĩka nĩ kĩroneka nĩ kĩrathiĩ na mbere na kũmathwo nĩ gĩtĩ kĩa ũgavana. Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DP aroiga atĩ nĩoĩ gavana na seneta o ũndũ ũmwe na hihi gĩtĩ kĩa women gũkũ Nairobi atĩ aya nĩ andũ magagĩkorwo mathurĩtwo na kĩama gĩake kĩa DCP na oho atĩ DCP nĩyo ĩgacoka gũkorwo nĩ ĩkoya itĩ iria nyingĩ cia ũmbunge gũkũ Nairobi ona itĩ cia MCAs. No ndeto ĩno ya Gachagua nĩ ĩrarehete thĩna. Rigathĩ nĩ aroigĩte atĩ nĩ metĩkanĩire na Kalonzo Musyoka atĩ kĩama kĩa DCP nĩkĩo gĩgagĩtigĩrwo itĩ icio ithatũ ndagweta na macoke magĩe na kĩrĩa kĩngĩtwo tarĩ mũgayano thĩinĩ wa itĩ cia ũmbunge. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ ona arĩa magĩkoretwo me thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro marahũkĩte na makoiga maũndũ maya ti maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩario tondũ nĩ maũndũ mekwagithia kĩene mũngano ũrĩa magĩkoretwo makĩenda gũtura thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Angĩ marebanga gũkorwo makĩoya ũtongoria wa gũkũ Nairobi arĩa maretha gĩtĩ kĩa ũgavana nĩ ta Babu Owino ũyũ akoretwo kĩama-inĩ kĩa ODM no kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ gĩkoretwo kĩna ngucanio ciakĩo na nĩ kũratuĩka Owino nĩ ta arona maũndũ maya mahota gũthiĩ maritũhe nĩ ta arathiĩ na mbere na mĩbango ya gũkorwo akĩandĩkithia kĩama gĩake. Hihi manyitanĩire na andũ arĩa makoretwo makĩoneka menao thĩinĩ wa mwahũ makoretwo naguo ũrĩa ũroneka kandidate force ya gĩũteti kũratuĩka nĩ marenda gũkorwo makĩandĩkithia kĩama kĩao gĩa gĩsiasa. Ũngĩ ũrenda gĩtĩ kĩa ũgavana gũkũ Nairobi nĩ James Gakuya ũyũ nĩ MP wa Embakasi North, kwoguo nĩ mũndũ ũĩ maũndũ ma Nairobi, akoretwo arĩ mũmbunge gĩcigo gĩkĩ kĩa Nairobi no rĩu onake nĩ arenda gĩtĩ kĩa ũgavana o ũndũ ũmwe na George Aradwa. George Aradwa nake nĩ arauga nĩ arenda gĩtĩ kĩa ũgavana gũkũ Nairobi. Aradwa
nä arerätwo atä nä arabangwo gå tuä ka running mate wa Moses Kuria no aracoka aroiga aca we ndarenda gå tuä ka deputy wa må ndå arenda gå tuä ka gavana we Raila Odinga atanakuo nä onanä tie wega arä mwena wa Johnson Sakaja nä getha akorwo agä coka itä na rä a kerä rä a gavana gå kå Nyairobi ndeto ici itimekanä te wega kana kä ma kä ODM nä gä gaäkorwo na må horanä ri wao gå kå Nyairobi kana hihi magathiä na wendi å rä a wonekaga arä wendi wa Raila Odinga wa kå nyita mbaru Johnson Sakaja no maå ndå ma Sakaja ti maå ndå mangä korwo me mahå thå må thenya wa ira we Gachagua nä arageragia gå tarä ria mä ario ä rä a arä tie no rehete thigithigi ya atä DCP nä tä gä rwo kå Nyairobi na nä magä te na ũiguano na kä ama kä Wiper nä aragia gå tarä ria mä ario ä no nä ĩratå mä te kå gä a na njũkanä ro nene thä inä wa mũng'ethanä ro na ciama imwe ikoiga atä mä ario ya Gachagua nä gå thå kia må ngano å yå wao wa mũng'ethanä ro no Kalonzo nä acokire akä rå ga akiuga atä ndarä agä a na karä ko ta gaka na Gachagua akoiga kä rä ko ta gä kä gä tikä rä ho må thenya wa ira ndeto ici nä irahandä ta ciagagä ra tondå andå hakuä må no na Kalonzo Musyoka må rå ta Dan Mazo å yå nä å mwe warutä te ndå mä rä ri ya gå kå mithia mä ario ya Gachagua no Dan Mazo nä arahanyå kä te rä u ningä må thenya wa ira gå tetera Gachagua Mazo aroiga nä ma hatirä na wĩiguanĩri wa Wiper na DCP atä Nairobi nä ya DCP no ningä nä aroigire aroiga Gachagua ti å ru enaguo atä Gachagua arageragia kwä ra thirikari na njä ra nguhä atä Nairobi mariganä rwo nä yo nä tondå Nairobi itä ciothe ikåhatwo nä mũng'ethanä ro aroiga gä kä ti kä å rå gä a kå rehe thigithigi nä kä å rå gä a kå rutä ra må kana arä a makoretwo me gå kå Nyairobi na må no arutagä ra arä a makä rä mwena wa gä thirikari Nairobi ngathä ti ä no roiga kwä na aikä ya kura milioni 2.4 må taramu wa gä ciaca wä tagwo Hamani Manyora we aroiga Nairobi nä kaheo kana å rä a å gagä korwo akä oya gä te kä a ũgavana nä må ndå å rä a å kanyitwo mbaru nä Kalonzo Musyoka na Rigathi wa Gachagua atä acio mangä gakorwo nä makanyita må ndå mbaru å cio nä agakorwo na kanya kega ga gå gä korwo nä akoya gä te kä a ũgavana gå kå Nyairobi Manyora nä agä ire kä matanya ma Moses Kuria ona ndoiga ona Kuria nä aroiga nä arenda gå tuä ka gavana Nyairobi no Manyora aroiga gå tirä kä ndå Kuria nakä gå tirä kå ndå Kuria arathiä ona ndagakorwo metha-inä ya matua ma gå kå Nyairobi tondå gå tirä kä ndå arahota kå rehe kana gå tirä kä ndå gä kie nä agä korwo akä igä rä ra metha-inä oho Manyora nä aroiga atä andå angä kana må ndå å ngä å ngä korwo arä handå hairå nä Johnson Sakaja nä aroiga atä gä kuo kä a Raila nä gå thaine na må ndå kå rä Sakaja hende ä rakinyä te akoneka arehocetie maå ndå make mothe ma gå coka gä tä-inä kä a ũgavana Nyairobi harä Raila Odinga nä akä rä kä tie kå hurå ka koguo mathabu ma Sakaja nä mathabu makĩrĩ maritũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard reke njoke tũrore maũndũ torĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Hihi injini yaku nĩ ĩharĩirie gũthiĩ masafa marefu? He injini yaku ũbacĩrĩri ũrĩa ĩbataire na Rubia engine oil kuma gwa Total Energies. Rubia ĩigaga injini yaku ĩrĩ theru, ĩrĩ na hinya na mayota ma ngari njerũ o mũthenya. Na rĩu no ũkorwo ũgĩtugwo thĩinĩ wa promotion ya Rubia beba offer. Wagũra rita ithano cia Rubia ũkaheo rita ĩmwe free. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩiga injini yaku ĩrĩ na hinya ũkĩhũthĩra Rubia kuma gwa Total Energies, ikara haha mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Excuse me, we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 hihi nĩ ũrarigwo ũkwambĩrĩria mũtũrĩre ha kana hihi nĩ kothi ĩrĩkũ ũgwĩka nĩgetha ũhote kwamba mũthingi wa mũtũrĩre waku? Don't you worry, Petans Driving School and Computer College rĩu nĩ tũkũreheire car randa usikae idle campaign na nĩwe twetereire wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthomithio kothi yo tereva, computer packages, customer care na car maintenance. Instructors aitũ nĩ highly qualified gũgũthomithia theory na practicals. Tũcerere Nyahururu, Naivasha, Girigiri, Karatina, Othaya, Mwea, Kagio, Kerogoya na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. StarTimes inapeleka burudani yako level ya juu zaidi. Msimu huu recharge, upgrade na usherekee nasi. Lipia subscription yako kwa mwezi moja, we upgraded kwa bouquet ya juu kwa mwezi moja, ufurahie burudani tele msimu huu. Fungua channel zaidi, cartoon zaidi, sporti zaidi, movie zaidi, drama zaidi na reality zaidi. Lipia subscription yako ya DTH Smart Bouquet kwa shilingi 1199 ama DTT Basic Bouquet kwa shilingi 749 pekee. Tumia *858# kwa self service. Tupigie kupitia customer care number 0730710077. Recharge, upgrade na usherekee na wapendwa wako. Upo safarini? Furahia show zako popote wakati wowote na StarTimes on app. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria nä getha tå thiä na mbere na kå må rä ka marä a me ngathä-inä ä rä a ndä nayo thaa ici å guo nä ngathä ya Daily Nation. Nä atä gwathire kå rä a mbere no nä atä gwathire marava ngathä ä no nä rageria gå tarä ria maå ndå maya mothe
Gatheti nä roiga mũng'ethanĩro nĩ wagũthirwo igũtha inene thĩinĩ wa ithurano cia mũthenya wa kana kiumia gĩthiru. Ici nĩ itĩ imwe iria cionagwo kaĩ gũthiĩ na mwena wa mũng'ethanĩro. Gĩtĩ gĩkĩ kĩmwe nĩ kĩa Mbeere North, kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Maraba, no itĩ ici ciacokire gũthiĩ na mwena wa gĩthirikari mũno ciathirĩra kĩama kĩa UDA. Ona gũtuĩka nĩ ũhotani wakĩonekaga ũrĩ mũkunderu no ũririkane thĩinĩ wa ithurano cia wĩkia wa kura ũhotani nĩ ũhotani ona ũhotwo na kura ĩmwe nĩ wahotwo. Reke twĩngĩre ndeto ĩno ciumia nini mbere ya gĩthurano kũrĩa mwena wa Maraba. Riboti ciothe nĩ cionanagia atĩ gĩkĩ gĩtĩ kĩa Maraba gĩgũgĩkorwo gĩthiĩ na kĩama kĩa DAPK. Hĩndĩ ĩyo nayo DP nĩ yonagwo kaĩ gũthiĩ na gĩtĩ kĩa Mbeere North tondũ mũndũ ũrĩa warũgamĩtio nĩ kĩama gĩkĩ kĩa DP Newton Karish nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩwe wĩna wĩtĩkĩrĩku ũrĩa mũnene mũno. Ũguo gĩakĩrĩ kĩmako na kĩũngũngwa thutha wa gũtuĩka atĩ ciama icio cierĩ nĩ ciahotwo na itĩ ici ciothe nĩ ciacoka gũthiĩ na mwena wa gĩthirikari cioywo nĩ kĩama kĩa UDA. Ũndũ ũyũ na nĩ ũratuĩka atĩ nĩ ũhohetie mayũ ma mũng'ethanĩro. Mũng'ethanĩro ũroneka wĩna mayũ na ũkoneka wĩna mĩbango marabangaga mĩnene ya maũndũ megiĩ 2027. Kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩmahuhũrĩte na njĩra nene atĩ na hihi maũndũ marĩa marabangĩte no mũhaka magĩcoke mbaranginyo nĩgetha mabange maũndũ merũ kũrĩa mwena wa Maraba. Kĩama kĩa DAPK nĩ ma kĩahotirwo na hanini, kĩahotirwo na kura 1958 no ũhotani ũrĩa warĩ mũkunderu mũno warĩ mwena wa Mbeere North tondũ kĩama kĩa DP gĩatigirwo na kura ona itakinyĩte 500. Mĩario nĩ ĩrakĩario mũno na andũ nĩ marathiĩ na mbere na kwĩyũria makeyũria nĩkĩ gwathire na mbere. Mũng'ethanĩro ũguo nĩ ũrageria gũtarĩria makoiga mahotirwo nĩ ũndũ wa kũreherwo njangiri atĩ nĩ mareheirwo njangiri nĩ thirikari nĩgetha imahũre na ciagagie aikia a kura. Na no maracoka makagweta ũhũthĩri wa mbeca na makoiga nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Makoiga ũrĩa mbeca ciathiaga gũitwo cia kwagwo na makonia na makoiga ona kũndũ gũkũ guothe ti wendi wa mũingĩ wahingirio kũndũ kũingĩ. Maũndũ marĩa mekĩkire nĩ maũndũ ma ũkora ona ũguo ti ithurano cingĩcoka kuonania maũndũ ũrĩa maikaire bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona mũng'ethanĩro nĩ ugĩte atĩ nĩ gũgĩkorwo gĩtĩmĩra igoti-inĩ nĩgetha ũkorwo gĩũkĩrĩra ithurano ici. No reke twĩngĩre ndeto ĩno. President William Ruto nake nĩ arathiĩ na mbere na kwegana nĩ ũndũ wa ũhotani na aroiga ũhotani wake nĩ kĩonereria kĩega atĩ Akenya no mamwendete, atĩ Akenya no marathiĩ na mbere na kũiyũkia mĩbango yake ĩrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere na kũiga mũng'ethanĩro atĩ ũhotetwo nĩ wagi wa agenda. Twambĩrĩrie na gĩcigo kĩa Mbeere North. Gatheti ĩrĩa ĩratarĩria kũiga Mbeere North nĩ kũndũ gũkoragwo gwĩ kũritũ mũno maũndũ-inĩ megiĩ ũikia wa kura. Ona Mbeere nĩ gũcũthĩrĩirio na gũkarorwo wega nĩ ataaramu gũkoneka Mbeere ndĩthiaga ũrĩa bũrũri wothe ũrathiĩ. Bũrũri ũgĩthiĩ na rũgongo Mbeere mathiaga na kĩanda na ti ũhoro wa kĩama kĩrĩa kĩ ngumo. Maũndũ mao makoragwo me tofauti. Gũkũ kũratuĩka kura itikagio ũrĩa andũ arĩa angĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ mangĩikia. Mbeere North nĩ kura nĩ cikagio kũringana na mĩthingi ya mĩhĩrĩga. No harĩ tũndũ tũngĩ tũnini twa bata tũgĩteithagia ta ũrĩa mũndũ ahotete kũingĩrana na andũ na maũndũ marĩa metagwo ma charisma. No maũndũ marĩa makoragwo magĩtuithania ithurano cia kũrĩa mwena wa Mbeere nĩ maũndũ megiĩ mĩhĩrĩga. Mũndũ wĩtagwo Orio wa Mathende kũratuĩka ona tiwe wahotanĩte kana tiwe ũroneka wanahotana na kura iria nini mũno kũrĩa mwena wa Mbeere. Mwaka wa 1988 mũmbunge wetagwo Sylvester Mate ahotete kamwĩthĩ mũnyi na kura 183. Gũkũ Mbeere mwaka wa 1992 andũ othe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya marĩ mwena wa Mwai wa Kibaki. No MP wa gũkũ Mbeere North na andũ othe Mount Kenya marĩ mwena wa Mwai wa Kibaki macokire gũthura mũndũ wetagwo Gideon Ireri Ndwiga na athurĩtwo na kĩama gĩetagwo KNC. Nowe 2 MP wathiĩte mbunge athurĩtwo na kĩama gĩa KNC. Tugikinya mwaka wa 1995 oyo Ndwiga nĩ acokire kũrĩra kĩama-inĩ gĩa KANU. Ũririkana hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩa KANU gĩtendaga gũiguĩkana gũgĩkwo gĩthurano kĩnini na o arĩ na kĩama gĩkĩ gĩa KANU kĩrĩa gĩacokaga gũtuĩka gĩtirendekana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya agĩcoka kũhotana gũkũ mwena wa Mbeere. Ngĩthiĩ na mbere na maũndũ maya reke ngũtarĩrie ũhoro wa mũcere grade 1, mũcere wa Pure Nice Pishori ũthondeketwo nĩ Nice Rice Millers ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City. Naya nĩo mathĩaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Mwea. Wakinya harĩa Nice Digital City no wigire mĩkawa ya wetatũ nĩ ndakora nĩ kũndũ ũngĩhurũkĩrĩra, mena nyũmba cia mĩcemanio, mena kũndũ ũngĩkoma, mena modern fun park. Ciana na ikundi cia kanitha nĩ itwaragwo gũkũ na igagĩkorwo na mwago mũnene mũno. Inyuĩ mũrenda gwĩka mũcemanio wa kũhinga mwaka gũkũ nĩ kũndũ mũngĩthiĩ tondũ rumu ciao nĩ cia mĩcemanio na nĩ cia kĩrĩu, mena internet na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mũngĩenda nginya projectors. Namba yao ya thimũ 0729661667. Nĩ ndakorwo ndatarĩria ndeto ĩno ya Mbeere North atĩ ũyũ wahotanĩte mwaka wa 1995 ũyũ wetagwo Ndwiga nĩ acokire kũrĩra kĩama gĩa KANU. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga atĩ kĩama gĩa KANU gĩtirendwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no nĩ gwacokire gũcũngĩrĩria gĩthurano kĩnini na akĩhotana na kĩama gĩa KANU. Mũturi we gũkũ rĩa mbere athurirwo mwaka wa 1999 thutha wa MP wetagwo Cyrus Ita kũhurũka, nĩ we wamũhotete. Mũturi arũgamĩte rĩa mbere 1997
no ne acokire kuhotwo ni mubunge uyu uretwo Ita na ahotetwo na kura 1,147. Ita ni acokire gugikua tamu yake itathirite uguo Muturi agicoka githurano-ini kiria gitego kia Njoko na Muturi agicoka guthurwo mwaka wa 2002 Muturi ni acokire guthurwo oro ringi no Muturi agithurwo mwaka ucio wa 2002 ahotire na kura 266 icio no ciukuru iria cia muteithiririe ahotire na 266 mwaka wa 2007 Muturi ni acokire kuhotwo ni Rene Kivuti na hindi ahotirwo ni Rene Kivuti ahotirwo na kiama gia Safira ni ukomenya gicigo giki giothe kia Mount Kenya kuria kiarorete no kuri mwena wa mbere North macokire guthura mundu wa kiama gia Safina no hindi iyo macoka mathura MP wa Safina ni waigwa Moi wa Kibaki ahotanire na 96% ya kura cia president koguo mubunge mathura wa kiama gia Safina no gite kia president mathura Moi wa Kibaki na mamuhe kura hakuhi ciothe 96% ya kura iria ciakitio cia hairwo Moi wa Kibaki tugikinya mwaka wa 2013 Kivuti agithie thiini wa bunge ya Senate Muturi agicoka gitine giake kia MP no Muturi ni acokire gutungumanio ni Muriuki Njagagua na Muturi nake hindi yo ahotirwo na kura 283 mwaka wa 2022 Njagagua nake oringi akihotwo ni Geoffrey Ruku ahotirwo na kura 647 kura nini muno uguo mbere niguo gutoire kuratuika kuhotanagwo na kura 100 na kura 100 o manini muno no muno githurano kia mbere kuratuika gitwithanagio no guo gwetete gitwithanagio ni mihiriga Gatheti ni ratariria mbere gukoragwo na mihiriga 39 na kuratuika mihiriga ino thiini wa ngwataniro igiri nene hethagana na ni kuri Irumbi kuni kure mwena wa mbere North na kuri mbere South mihiriga yothe iri rungu rwa ngwataniro igiri imwe itagwo Ndamata iwe ingi itagwo Mururi mundu wa thiini wa kiama kia DCP aroiga kiria kirahotithirie Newton Karish ni gukorwo ati andu a muhiriga wa Kariuki atuge andu a nyumba yao biu ni ta matoimirire na njira njega gukorwo makimwikiria kura wamba waregwo ni andu anyu ni kuga we maundu kuri mathongomana no he undu ungi wa bata no nduyu ni uyu mundu uyu ni aratariria uyu wa thiini wa kiama kia DCP ni aroiga Gachagua ati ni akite kampeni njega muno na ageka kampeni nene Gachagua ni gutengerete kuria mbere na ati Gachagua atengerete mbere ni gwitwo ni andu ta Muturi na akirwo mbere maundu ni mararituhani uria thirikari aitite mbeca guku ni kundu thirikari aturaga na makunia ma mbia koguo Gachagua agitengerire ihenya guteithiriria maundu maya mothe Gachagua thie ni abangire ground na agibanga mobilizers na agicoka kurehe mubango wa urori na maundu megi ugitiri wa kura gaka ni kaundu Gachagua gwetete ona mohoro-ini akoiga mena mubango murikiri wa kugitira kura nigetha itigacoke gutuika ni ciayo ni kuratuika ati Gachagua ni athurite andu akwihokeka aria mekumuteithia maundu maya mothe megi urori wa kura na muno ahete ateti aria angihoka na akamahe wira o mundu haria gwikorwo agithie nigetha arore kura maundu mothe ma wikia wa kura nginya iria kura igutarwo nigetha maundu magicoke gutuika ati matigugithiorwo no gatheti na mundu raria na njira ya mundu ungihokwo ni aroiga andu aria Gachagua hete wira ati andu aria ehokeire wira aya ni andu macokire gutiganiria wira ucio magithie sherehe ona kura igitarwo amwe matiari haria meritwo makorwo makirora kura MP wa Manyata Gitonga Mukunji aroiga ati ni mari na mubango mwega wa kugitira kura na no mari na mubango mwega wa gwitiria thinikiririo ni mawanya thirikari kana mwena wa thirikari ni ugukana thinikiririo ni ugukana bara ni mebangite maundu macio mothe no andu aya amwe kuratuika na takugurwo magurirwo ni thirikari na hindi magurirwo ni thirikari ne kuma moimire magithie ikeno cia njohi na nyama magicoka gutiganiria maundu maya ma urori wa kura koguo maundu mothe na maria mathiaga na mbere mwena uyu mamung'ethaniro ndi totali na andu akumarorera no hari kaundu kangi ka bata kegie uria andu maganyaganite thiini wa wodi ithatu cia mbere gwi wodi ithatu Newton Karish woimite wodi ira nini muno itagwo Muminji gutire MP wa no imakuria Muminji guku gwa Karish koguo Karish kone athurirwo MP wa kuba Muminji agirari mubunge wa mbere uguo Karish ni arehocetie muno hari Kivuti na Muturi aya moimite wodi itagwo Evrori ino Evrori niwe koragwo na wingi wa andu na kuratuika MPs othe aria manathurwo kundu guku kwa mbere North moimite thiini wa wodi ino ya Evrori no thina ni ati ona guku Muminji guku Karish imite aya matuimirire wega gwikia kura na hindi ria kura yagire gukiumirwo wega kaundu gaka gagicoka gutuika ni kagutha Karish na njira nene muno kuratuika ati andu ni mekiritwo guya nundu wa ngui iria cionekaga ni ikumira na gicigo giki mucii gwa Karish ni kiondu matwacokire kumira gwikia kura maravana kuo mung'ethaniro ndi kuratuika no wahotirwo niki gatheti ino raiga kindu kimwe kiahotithirie mung'ethaniro kure mwena wa Marava ni kwaga mbia matire na mbeca macokire guciona mahinda ma muthia muno no ririkane guku ni kundu thirikari yatuire twaraga mbeca na makunia mung'ethaniro kuratuika ndwe na mbeca macio ni ndeka ya muthia no thengia wa mbeca thirikari no yagayaga guoya na igatwara maundu mangi ma itwanda muthia kuria mwena wa Marava kuratuika andu ni magire kumira gwikia kura tukinye hau macio mothe ni maundu gatheti ni rucini ruru na namba ya thimu ya